okera Sunday ri na thimu no irahurwo ndaroya ndayona ndare araria na muka yes ndare araria na muka ni okera Sunday ni arora iguru ona ndanainuka kira kona ndeke gwike atia gugituke njike atia ngeinuka ndigikondaire nja thiko igire njoke nyiruke ningi ciana irikiri hau na ni Sunday muthenya riu mari o hau riu gethikiririe ndwe ne ndageinuka riu atia kionaga ogu arugi ndwe ne ukena gukinywa igire cio rume yes bitiguo ne kuma na gathia kagera ba akanyua nyua kindu mate mathaa matha igire ri riu agecembie ke atia ainuke Sunday tha igire hwaini ni Sunday tha igire hwaini is a great Kenyan athierire muka muhoere aliko kidnapo ile muka hoera safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo kata tukihomoka igwitane malaria ri ndimenyaga ni kuga atia yagithiagire tungavurira thimu tukivuria mutwai ugaga atia wenda kuga tondu niwagereire ngiririba-ini muno na thiko kwina andu oru mario thino. Yes, bad people, very bad people. Mario thiriku ino Mario thino andu oru piu Mario thino tondu ni hari kindu gitagwo gutororokia na ndaragia na mundu mwe just the other day. I think it was on Saturday. Yes, I was talking to a guy who told me that he's not married anymore. Yes. The wife left. The wife left. Na ruga akimuria mutumia agegezie niki aja newe he is the problem. Yes, yeah, he admitted that he was the problem. Then wa arrangement iriku iyo akihiko he was the problem. Yes, tondu egwika oguo makai magara na arata ake mau magara ati na arata ake ri magithie gukiheo kindu gitagwo water. Nona? Yes. Magakeo water. Gatagati-ini ka andu riria macemania riu no ringi na ringi andu ni mwatungana ringi ni mukigea no horo ucio riu wa gukiaga kuona undu munene wanyita wa gukiaga kuona ki undu munene and men arata acio ake ri they decided to kugembia metha yagire ithu ndukiona ni hari undu goka hakohehega we igeka wega ka umesema gokaga magikiambiriria gwitagwo gwika atia ko export na ko import makiambiriria na metha kiagira ate muno by the way na mundu agikigira na mudada wake wanyita o mundu akigira naki mudada wake riu ri haria thina wokeire ri ni ati uyo twaragia nake ri akinjira ni akiria kiona mwiritu ucio ni akatia ni agira na make aragia ri magigicirwo na megucie kwao wake kwa muiritu nuona igono maragikunda makiri metha-ini riu ona ni muthenya wa Friday ngiheo horo ni Friday wanyita mathie riria mathire ri ni abangite kuinuka koguo ndabangite horo wa guthie gwika atia kurara ni abangite gwika atia kuinuka na akibangite gukiinuka ri na ni mukundu ri na ni agithie miago-ini ri thiru kuona ndu atwarwo mwago riu acie mwago-ini athie konio mwago ni agukira ni akuigirira ni akuigua ole wake ni akuigua acha ni akundete wega riu haria thina wokeire ri gwake riria onire ni gukeire ri tondu gwakire ati gukiue tondu ciakire o thaa igiri nwanyita ahiguria maitho oguo arora iguru ri akiona kuu ti gwake na githe na panic riu ni haria okireire ni paniki arigwo gwika ati acoka arora thimu ri tondu ari silent ri ena thimu 300 samoka 300 miss calls samoka acia wa moka era miss call 300
Asia best friend na banyu nao. 300. Rona. Riu ri. Haria thina wokeire ri. Akira na meciria make na hakiri ciake ri. Akirigwa ni atia angika. Na akiona ndangihota kuinuka. Ndangihota gwika atia? Kuinuka. Agikirugirwo. Tumatumbe. Aka omuleti. Agichoka ni mundu mwega. Akira madamu reke njike atia nyume njuke. No anyita nyume njike atia? Njuke. Neko wachomoka. Wachomoka niwe guthie ku. Wine spirit. Neko athire. He's a clever man. That's a wise guy. Neko athire. Ukiband unaband kabisa. Agethie agukana msiga. Aigua. Ayukana ki? Na msiga. Yes. Ayukana guo. Eunike na githeti gukikira. Eunike ihinda ria hwa nĩ rigire ambirie gwicokera. Na githeti guo. Agiukira mwago. Yes. No ni Saturday. Igene weekend guti uruira. Areke kurie. Ni mekuma nyumbeho. Rigere ni mwago. Agira madam muci atiriri. Wona cia nginya kindu ta thaa 3 ri. We wike atia? Unjukirie. Nigetha njike atia? Ndiharirie riu nyume. Ndiharirie njike atia? Riu ni ithatu cia utuku. Ni thaa 3 cia utuku. Saturday riu. Nigetha eke atia? Ainuke. Akeinuke. Na gizira githire ikeno. Nditiguo. Yes. Na akiri moko-ini mega. Na ningine weekend. Ne ko ainuka. Asa. Thaa 3. Othe mari toro. Othe mari toro. Na ngirathire metha-ini na amuzinga. No ni Sunday riu. Riu ukira Sunday. Ne gukira Sunday. Okira Sunday ri. Na thimu no irahurwo. Ndaroya. Ndayona ndare araria na muka. Yes. Ndare araria na muka. Ni okira Sunday. Ni arora iguru ona ndanainuka. Kira kiona ndeke gwike atia gugituke. Njike atia? Ngeinuka ningiko ndaire nja thikũ igĩrĩ njoke. Njoke nyiruke ningi ciana irĩ kĩrĩ hau. Na ni Sunday muthenya riu mari o hau. Riu githikiririe. Ndwe ndangeinuka riu atia akionaga uguo arungi. Ndwe ne ukena gukinywa igiri cia urume. Yes. Nditiguo. Ni akuma na gathia kagera ba. Akanyua kindu mati mathaa ma thaa 2 ri. Riu agecembie ke atia? Ainuke. Sunday thaa 2 hwaini. Ni Sunday thaa 2 hwaini. He's a great Kenyan. Athierire muka muhoere. Kidnapo. Rire muka hoera. Rire na batara ki? Mahoya. Muka muria 2 days ukoretwo ku. No ejohi yorume. Yorume. Agera nyina ciana. Mareke gogwera the truth. Yes. Ndiri gukuhitha. Witikie kana orege. Ndirakwira uma na ndura we thiini wa ngoro iriku yakwa ino yakwa na ndiri kindu gwitigiria ngukwira uma nigetha ni na ni ndweke free because through you set me free ni toima haha na a John ri Friday ri na githe tutiaririe nawe na ukijira ati ni guka ona ni kurikio rarikia uke macokire makirehe o mundu magitunengera mundu wake akwaria ba ndo yashikuja kugete za great Kenya is not very wise a John reu a John matuthimire mundu o mundu tugithimwo o mundu ndio akona ndanengerirwo ri arahingiriire nyumba thikũ ici igĩrĩ athũrĩte ahingĩrĩirie no mũthĩ nĩguo ndahota gwĩthara yes nĩkĩo niĩ ndĩ haha nĩgakwĩra ũma nĩgetha ũrĩa ũkwenda gwĩka rĩ wĩke
Dari muka. Era mukana. Mukona kira taraire. Nagira ka maheni rieto maheni ona muko kende ndamanya macio ni maheni. Nduwe nake Saitani agikubangira. Saitani akubangira ri. Ndakwirire mukamba nake kiondo ri. Mwabaga wega muno. No ndumenya muico uria kirika atia. Kiririka. Tondu riu ambe umenye atiriri. Gwiciria njohi yake amwiraga tari wega areka atia. Areka. Tari wega areka. Otara wamenyo taruo na mutumia waku no agukirire tu na muhenie ka undu agukirire. No na amenya macio ni maheni. Agacoka akurie wi muriu. Ndwe ndukaririkana no wamuhendetie. Othothoke. Ndukaririkana. Ucio ndari na wife. Ona kwani ndamwire ngimwira atiriri Saturday. We ona there is no need. Aguthinda ugietha another woman. You better stay single. Uthumbura ciana ciene tu. Aikone omitugori. Aikone omitugori. Ndamuragia kamuria ka utari na nginya thimu buceta aramu. Ugiceta aramu. No riu miago nayo ri. Miago ndingikuririkana buceta aramu. Ndingireka. Witeirwo mwago ri. Witeirwo mwago ndungiririkana aramu. Ndukaigua ri inegene. Arege mane kora hau. Tuthuri toike. Twara hinguria maitho. Turuka karogana kone familia. Uhuri twanja na hindo wahurwo ni riua. Ni riua ria kuringa. Oikia maitho gu iguru. Ngai. Ukaiga Ngai gukeire. Umothe lili. Ugethara. Ora mwina kana rina muria. Sana kire wiki. Wika. Arakuria kuna kwani ni makosa. Ndigwa kuragia. Nakwa ni makosa. Kwa nini ukuniita wewe? Sasa mimi hata mimi ni milandi dilala. Ni ikeno. Miago. Ya thino. Aya. Sawa. Wathuo. Yes, ninye bosi yake ciothe iria meini. Agacinyitithania agacokaniriria hamwe. Yes. Akarutua rwimbo 1. Yes, guturirikania nyimbo ciake. And it is good. Yes. Combination. Na kwa ndo na manyitaga ona to kiria to nyimbo. Ana kuria manyita aturugano to tuo. Magaturehe hamwe tuothe. To iyo na okaigua itha wanji konguga ukiogeithia andu. Aka kamero ri. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ri. Amen. Njiko uguo korwo ni uranyona. Ndimenya andu marutire undu ucio ku. Ati njiko uguo korwo ni uranyona. Ego sika tension. Marutire ku oro ucio. Ego sika tension. Akigwa mundu arugama ni ndarugama haha maigua ndetwo hithe wa Wanjiko. No ni wega uguo niguo ngitagwo no hamaritwa makwa ni makwa kiumbe maria mari kibande-ini ni Joseph Mogane wa Kimani. Macio mo maritwa makwa na ni nie mundu wa mbere guku Kenya kunyita muthungu geni itura riri ritu. Miaka yakwa no munyoneta ndi mwanake no riu ndina miaka 78 na ndiraigua ndirwo na hinya. Tiga ni kuria mutangimenya na ni kuria hihi mungikorwo amwanyu matiui. Nini ni mundu wa mbere kuhecibo handu ake haria rugongo no nitachoke tugitharia nyumba iyo. Kari watiria riu wageithanie. Na higo ni murona muigongo na inde. Na murona ni thaa 10 na ni introduction irekwo riu. Kwere. Introduction irekwo na kore oraigwa muthiete igongo na koraiu. Kuri andu acio aheagwo athi korwo ni MC athi kurugama we MC abotigia ni kurikia ndirarikia abotigia oro uguo tondu ti wega mukira itura riri na ni wega muri menye uria itura riri rikoragwo rikaire. MC abotigia oro uguo
horera gutie kundu turathi na riu kire MC riu ndo hota kumurenga agukinyia hau akwira uguo ona uthia ukamwera ukona amba kuiga kamera thi agakaigo ukaigua na ndie na mundu waranugamirira akiaria we ikarathi ndikie mareke ngwire na ngano iria araheana ikamuboa ni ngano itari na maguru ati mwaka-ini wa 1964 1964 tukiheo wiathi nie ndari mundu wa mbere hindu ara kidakiri mwana kimunini kunyita Kenyatta ugeni na nywire cai kwa maitu nyumbere murona haria ni kumecenjia tukimiaka na mahiga Kenyatta ikarite kou thi na ni kwenda muthikiriria wega andu aya mokite itura riri wega tondu I have a very important point ma akamutwarithia ma mukora 14 athie gukinya 14 gathie gukinya MC na mukora kebeberi thiini na ku thiini ni ukona nginya muhunjia ni ambiriria gwika ati guthwa nderu muhunjia ni atuika impatient onake na ni MC akarugama ringi tondu akina kamero gake akauga 1 2 ukaigua era MC ndigitio hanini muno ndikio horo ria wothe ndinagu kota ngingirire nenu rakionwo na muhunjio nake ni agiririirie kaitara muhe horo mwega mugakira mugakira ithe wa Njoki uyu murona mukite kuraciria guku ni mwana hari nie ni mwana hari nie na agiciarwo tondu aciarĩirwo kanyũmba karake haria rũgongo kũu ahĩtũka nĩguo niĩ na nĩ hingo ĩyo ndakoretwo ndandĩkwo kwa military narĩ mũrĩri arĩ mũrĩri mwana ũyũ witũ aciarwo ndĩ mũgima Yati ukaigua ndo ithe wa Njeri nwe goga kimenya maundu mamwe na twakireka andu makimenya maundu mamwe makwigi history ya itura riri ndinayo ona ni kuria andu aya matoka kumathakirira riu ko ni mokaga ndi maheri ndimere uhoro wigie muthungu nginya gukinya itura riri ritu muthungu ria wokite mbere biu ari muvia nwe wokite mbere na nwe watubatithirie na ni abatithirie ndi mundu munene oguo ndi mugima niguo atubatithirie etagwo Makadonald niwe wari muzungu na kanitha ucio muonaga hau ndwari hau wari haria kianda haithe wa Nyanjui niho kanitha ucio wari tugicoka tukiaria na Kenyatta agituhe handu tugia hau riu kanitha muthomagira hau twaheirwo ni Kenyatta mwene hau twaheirwo ni Kenyatta we mwene twakeihoero na tukirinyitithania na thukuru miaka 8 ni nie ndakoretwo ndi ciamani wa thukuru ucio ningerugamirira aya mundu gwitwo ithe wa Njeri mathomeire ku ndi ciamani ku kariu atiriri ngai jode to mali wa hariri kiari na jere makomo ikaire wega icagi-ini riria kuracagurwa no mukingira ngari andu aria marithie kwaria mwena wa mwanake oko ni tothoni kana onoko ni mathiko-ini kuria kwiragwo atiriri mundu uria ukunyita andu ugeni ni kwiragwo mutikahe ithe wa Wanjiku mutikamwa tondu he hingo ngerega guturaria ni tukurara agiragirira ng'ano kugirira ng'ano they talk and talk and talk moga na combination ya story na ni ndeto irrelevant na undu uria urathi na mbere na matikoragwo me conscious na mathaa they are never tondu ringi mundu no waitura riu ringi wenu ucaguragwo kundu kuingiri gutongoria ringi cia manitura riu ukwiritwo atiriri urugame ugeithia andu kana umanyite ugeni ukwiritwo urugame ugeithia andu kana umanyite ugeni ndunerwo atiriri uke tuhe ng'ano riu cia kwigi personal ukioka uiga ona he kaundu kamwe tu itekugwetete nie mwaigua na githe mutia keigua njithagwo ithe wa Wanjiku ndiciarite Wanjiku wika nindi Kimani ni muri wakwa no ndagikoragwo guku ni acire kuria murimo ni kwa koragwo ni mundu munene muno
ona tareu ni aranjikeirie mbica yake ya video yake ena mugunda akireithia ng'ombe tondu areithitie ng'ombe nginya kou na akareithia nginya tukurwe ena nginya tukurwe ukarigwa atiriri Wanjiko wakwa nake ni muhiku na ahiketio kuria ahikire kuria agwetagwo Narok ahiketio ni mbare ya muthuri ucio etaga Ndimama ni kwaguritwo na gona ngwecira Wanjiko guku Wanjiko rugama rugama mageithio guo moere guoko onoka tu ithe togaga mukimuigwe thauti yake na githĩ tiguo no mere uri maga bebe mugunda waku ni ka 330 umere nuo saburaga bebe kuna Tanganyika mahehoro MC akahajuka akimunengera kamero nigetha gigaithanie Gaithania muriega ringi ni moigwa njitagwo Wanjiko na agakinya hau ucio tondu ucio nakimenya ma protocol ayo gagwa mwana ucio ungi wakwa ni Samueli no ucio niwe nduite umwitaga ithe wa Njeri Samueli ni ngumuonete haha rugama Samueli rugama mageithio uguo uko nawe umageithie uko mageithie mwire muriega mwicubukia utie kora hunjio utigire nginya nyumba utigire nginya nyumba agake moiga akaya noro yes akaya noro muthia mukwana mathani mekiri atia ni mathirire biu riu mugicoka niguo mucoka mukiaragia atiuma muthuri murui ngai uterikaga mundu toi kurora nginya mathaa ndatuiga na ndeto itari na kuria iri ndeto itari maguru wetherera ndeto itari na maguru egutira guhoro wa kinya tatwike atia riu ithui yes aturaria guturaria we bona toingira nyumba thaa cigana nekwiritwo tu anyite andu geni kakorwo mundu anyite andu geni kari kwirwo atia ni kwirwo keheane ng'ano arugambie ciana ciake agitwira guhoro wa Kimani wake wiruraya ithi na tukurwe twa Kimani ithui tugukagira mukanaga nai yes mukanaga nai muoko mukenegenaga tondu mauma kuo thaa imwe ni kinyire muri kou na gutiri kurarika nginya kuhunjio Igwa mutugatari nake akinya andu akihunjia andu mambiria kunuguna ni 6 ni yakinya kambiria kuigwa andu auga atiriri riria inywe mukwaragia na riria kuma na miario gutikuneganaguo atitindie ndamuiga tindie ndakugona ona inywe mwe kanitha gitio ni inywe mweiga na andu aria mukurehete mari aya sawa ni vitabo muthuri ari bata muthuri na maitho ma Ngai yes ni aragiria ari nario mwana ira mabanga yes thayo kagea yes no nginya ugikorwo na kanyamu itaguikara uguo nde utari kindu gutire mundu ungiariria especially ciana cia thikũ ici makoyane na mabanga makoya mzee tulia ona no makuhure o enyewe no megugutandika yes no wina kanyamuri nikota kumariria wina toindo ni usikagiririo nikota kuruta mugambo nikuruta mugambo ata na mundu rakuhuthia tondu wamba ukihuthio ni nyina utari kindu na ciana no irakeigua na ni irona uria uhuthitio neriwa atiriri ni Bishop JJ muthuri angikorwo atari kanyamu ri na ringi ni inuka na maithikiri ri mutumia angiona maithikiri yohereirwo kanyamu na hau thutha ri ciana ciiragwo ciehere eherera ithogu yake atia ahituke tondu ni njoherere kanyamu ingiuketa riri muthuri eragwo atiri ukimenya ndugake nguthire ciana na mivire yo yaku
Umenya ndugeke atia ndukanguthire ciana naki na mibira iyo yaku na mibira iyo yaku no we na kanyamu ni ukuhota kugamba no thikiririo utari ri utari ni hakoragwo he haritu ungituika we mundu wa gugiteithio ona tari ungikorwo ati ona ndukiri wira na nduri kindu urarehe thiini wa muci ucio ni waga gwika atia kuiguo ni waga kuiguo ni ukira ukaiga kaundu waria by the no kaigua gutire mundu wa comment ni gakahuthio gutire mundu wa comment ukaigua gutire mundu weka atia wa comment gutire mundu wa ona gwitikia tu ona gwitikia gu comment ona gwitikia riu ungicoka utuike ona ciana ukiri na nene ri wari raithi muno ugikimakimwo yes ukuhurwo ni your wife na ciana ciuke ciike atia ciuke na tondu mutumia akuhura ndakuga ni urakuhurire ariuka komera ni uramugia ni ukuhurwo tikwirage na muthe ni tunyitetwo ni report twi kuria tauni ni ukuhurwo ni tukinyirwo ni report uguthio wega ni esaci aguthie wega tondu kiri kanyamu wigue higiri chua higiri wena mbia ni wetigira wena tunyamu ri ni wetigiragwo ndu amenya wina mbigari urire ndu utari kindu nduri ona wahurwo hici ndu ti kundu ngithie uti undu ungika umwiraga no waimia athia gakwira guku ngarutwo ni gikuo wike uria gukua mbere either ni kana we guku ngarutwo ni ena to indo ona uria gwaikara ri kumagara utari mbeca nginya nyina ngari ukamathaa maria kwenda ukamuria ithari angwira nyuma gwetha mbia ni indo nyuma mucemanio nyuma gwetha mbeca tondu riu ndaikara haha ri ndaikara haha ni tugukua indo ni thaa thita na nuthu na ndaranunga waini naranuka kawaini na soma na we watinda uguo maimana wa gatoto amugura na icoka rucio ni ukona ni ekaga shopping atumitu ukamurira kiri ithaini ria thaa ithatu ukamuria mundu wakwa kawiku ndio muthi andu kamucemania ndi na andu turaragia nao ni undu wa hena tuindo njeteire tume igakinya thaa inya ukoya thimu ningi ukaigua kuria riu gwitinda ukihurira kaona thaa itari mundu mugima we na githe ti nyumba ri nduikare kuu ndiguka wataithe ti njuke na kindu gia kuria ndiguka kana muko ndajikara hau turia mahiga akekwire wina kanyamu ni uthikagiririo wina kanyamu utari kindu nginya muiritu wa wira okaga hitukiire hau agakugutha maguru akihituka ndakwira ati kidogo hituke aca ndari na kidogo aca kahitukiire hau arakimea nduri megutha riu nduri megutha nduri atia ciana ciaku na itingiukira guku hagi aca aiti kwaragiria tondu uti kindu kimokagira nao uti kundu murithie nao nduri story mungiaria nao magutunya nginya remote kiria giothe magwitio meraga iticendi mama yenu ugutunywo nginya remote ciana merage ati turenda kuona news magakwira utonye YouTube ni marona katuni marona ngaki marona tuna watch kipindi yetu indo ni ikwenda mundu wethe nigetha ugathimura wona wathimura ri ukaiguo wona wetana ugetikwo waiga undu wikwo ugekwo no tari kindu andu ngira mundu eke undu aca tondu ukwirwo we wike kawe utangika no wamenyerire gutumana yaku no agwathana nginya mai ndungireherwo aca nginya mai ndungireherwo no wina kanyamu ona ni uragio ka ona ndi ukiheagwo nginya kiria etagwo undu choices kiria ukuthondekerwo ati ukwenda kunywa gathubu kana ukwenda kunywa chocolate kana gacuru kana ni gacoda niguo rorio wacoka igua igati ona kwina kajuici okorwo ni ukwenda ugakimura ihi ngoda kindu kihiu utari kanyamu wiragwo wigirire mai sinkini gikombe kuria cigagwo ugugirira mai sinkini cia hau kabati ni mundu urainuka na kanyamu kanyamu muthuri ni ari bata no e bata makiria era kanyamu na indo ni athikagiririo utari oi kona uria ukuona kurarira ni ukurarira kahora tondu agikwira riu ri tondu
dina kiumaga tugukiriaga ki dina umagara mothe tugukiriaga ki na we no akiugire wira waku ruga turawetereire ngani acokie wira akwandike ona hana toranegera agakwira umejo wethe manyeni na ku ona ume wethe moka muruge muri thio wethe ona ko ne maruru akanyamu oi otari kindu oi otari kanyamu yes Maiga wendo nduriago whatever you do just make money. I told you just make money. Yeah. When you're a man and make a lot of it. Yes. Yeah. When you are a man. Yes. Make enough money and make a lot of it. Yes. Asante sana. Mitambo